Ndereti ya githurano kinene iria kwa ihinda riri itongoretio ni ateti magika kambini cia gwetha kura cia iturwa ngurani ahota gucenjia matuko meguka, wona abunge amwe matongoretio ni mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni mathie igoti-ini makienda githurano kia mwaka ukite gitigatabanio mbere ya komishoni ya ithurano na mihaka ithurimite mihaka weru. Turathi igoti-ini kuga IBC ihike gwika undu uyu tondu undu uyu wina bata gukira githurano, tondu turero tugathie githurano tukenine. IBC iri na ihinda ria gwika boundary review miaka 12 itanathira uria iritwo ni katiba, na kwa guti katiba ingikorwo unite ingeka boundary review ona mwaka uyu 2022. Ni matwirire ni ndiri-ini wa kamiti ya CIOC ati maundu maria magire gwikwo kiwabici ni tureka na twikite twetereire o census yume maracokire kumuka na kiundu gia kuga matikuhutia nginya thutha wa 2022. Hau ni kweteria a Kenyans. Katiba itu ritikiretie ukorwo thirikari ino ikwe kiongerwo kahinda date ya githurano ikiritwo katiba-ini na ndingigarurwo. IBC kuringana na Kioni yahota gukorwo itari na uritu munene ona ikiranira kwaga kuhutia icigo ici cia ubunge ihinda-ini riri, na wona meterera ithurano itabanio gutagite na kihonia gugakorwo na uritu munene gwitetera. Maundu macio no tumarore gatagati ga 2022 na 2027 niga tuone tugiga ithurano cia 2027 gutire icigo cia bunge cia ninwo icio marauga 27, na kwa hati no gwatio no riku na hati na gitumio na kimwe ona gia guthi igoti-ini kuga igoti riroreke hati kindu gia kurora ihinda riri. Ni matige gweterera tume 2023 tondu twauma nja kumanagia na hau uriragwo atiriri umenye we ona ndwagire gukorwo ri mubunge tondu ndui na andu no twacira riu tuthurane 2023 tukimenyaga ati ona ithui twina muoyo wote ti na ti tumubunge ithui aikari agiciko kina twina muoyo wote ti tandu ari angi ndio ni wahota gucira. Kioni augete ikinya riri ni ria kugitira Kenya kuma icigo 27 cia ubunge iria kuringana na watho ciagiriirwo ni guteanirio ni undu wa kwaga gukinyaniria andu 164,000 niguo cituike icigo cia ubunge na kuone kuima gicunje kinene kia Kenya kihoto. Matigakorwo na mweke wa guthura mutongoria twathi 2027, matigacoka guikara metha-ini ya kugaya utonga wa bururi thutha wa 2027. No na Kioni agithiaga igoti-ini kihonia kinene augite no kionekire wiguithano-ini wa atongoria uria kwa ihinda riri wahota kugumirwo ni mihinga kumana na mirugamo miruru iria ateti mari nayo ihinda-ini riri. No ni IBC ni ramenya ati na ni atwirire no mumenye ithui mwatwira turute wira itu ni gutharia to niguo twitwo ni gatiba. No inyu ateti mwetikira guikara thi mutuhe kionia kigitiga gutharia kiu nikio tuka implement. Mubunge wothe riu areciria uria agacoka bunge na uria atagateo ni muikia wa kura ni hida matare rubuya udungi toria ta survival yao. Mwaka wa 2012 igoti ni riatiririe githurano kuma mweri wa kanana nginyagia mweri wa gatatu mwaka wa 2013, na koguo kuringana na Kioni undu wothe ungikorwo ugikori wa kuguna muingi ndwagiriirwo ni kuhingiririo ni undu wa itumi cia watho. Meciria macio mari na bunge amwe aria marauga uguo ati ni maguthie igoti nene kuga githurano gitirio ni meciria maroneka mari magwikuirwo gitumi kiu maraheana tikio gitumi kiria mangikorwo nakio ni gitumi kingi. Watho thondekagirwo mundu ti mundu thondekagirwo watho, koguo tutingiikia bururi munanda uthire na tuhure flash kana wikie kioro hure flash tondu wa watho. Tarwa South Africa riria marambiririe kuga watho no nginyo rumirirwo niguo mundu athondekeirwo arumagirire watho, maurora na marariganirwo andu mathondekaga watho wa kumateithia tu wa kumanina nuthu ya bururi ni gwakana yakanite. Mendekithia ma kugarura watho kugerera riboti ya BBI ni mari na mendekithia ma kuongerera icigo cia ubunge, mendekithia maria magiriirwo ni guteithura thina wa wigananu wa icigo cia ubunge, no na gutwika kwa ihinda riri bururi wetereire itua ria igoti ria gucokia cira riko aria maranyita mbaru mendekithia maya mehitite no nginyagia mahituke. Marenda kuongerera nigetha ati macokie BBI ti priority ona gikatiba nditikiritio.
aria marauga maundu maria tureciragia mangiteithia maundu maya matiga timagiriru ri oni marona hena thina ucio aikoni arona hena thina ucio ri kihonie giakio niki niigirire metha-ini. Ndio sababu tunasema tunataka BBI iendelee. Hata kama wanazuia sasa, sisi tutapata njia ya kupitisha. Ndereti ino irigirirwo kuongerera urugari wa uteti bururi-ini na Kenya meguikara metereire itua ria igoti wona ambunge aya maikie ihoya riao kuo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.